Igomano kia ugititiri kia Mashariki Cooperation Conference kiria kiharĩirio gatagata-inĩ ka nene ya ugititiri kuma mabũrũri matiganĩte gĩtarũ-inĩ kia Afrika itanya-inĩ nĩ arĩ kũgereka harĩa makinya ma kũgacĩrithia ugititiri gĩtarũ-inĩ gĩkĩ makinyĩte. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ruhonge rwa ugaceru Noordin Haji nĩ augĩte uhuthiri wa nenda cia kiriu makiria harĩ kambiini cia kuhuranira ihoto cia umundu ta ũndũ ũtuikite ugwati munene harĩ ugititiri wa bũrũri. Africa is facing catastrophic risks with a high degree of randomness, hence the need for enhanced cooperation, which has become necessary and unavoidable. It is essential to find a delicate balance between national security and the right to free expression. Kuringana na Haji ona gutuika njira cia kiriu ikoretwo ikihuthika na njira nene gukinyia uhoro kuri muingi. Mamwe maundu maria marario na maranyagio nenda-ini matiri na uma na ni makuhitithia na kumenithia makiria thirikari cia mabũrũri matiganite kuri muingi. Second Mashariki Cooperation Conference will focus on the opportunities and threats presented by the digital frontier and by extension the impact of digital activism on security. Across the continent, we have witnessed a considerable increase in the use of social media platforms for advocacy and mobilization for civil action. This has resulted in the worrying emergence of coordinated and sustained misinformation and disinformation aimed at misguiding citizens, leading them to make poor decisions and fostering misguided perceptions of their governments. Ningĩ wikinai magwetetwo gũkorwo makĩoya mweke wa kambiini ici nenda-inĩ kwaramia mĩgendere yao nenda-inĩ ũndũ ũrĩa nĩ ugwati na ũrĩ hinya gũkinyanĩrwo naguo nginyagia nĩ honge cia ugitĩri. Terrorist groups have in the past exploited uncertainty to entrench their activities, advance their narratives and indoctrinate citizens. The threat or existence of conflict allows insurgents to rapidly scale up their recruitment, deployment and rearmament, thereby elevating the threat and gravity of terrorist attacks. To effectively confront these challenges and at the same time respond to the rapid shifts in the world security architecture, there is a need for renewed collaboration and cooperation among our intelligence organizations. Munene wake Minister ugititiri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen atarĩria atĩ ugwati ũngĩ ũbatiĩ gwĩkĩrĩrwo nĩ mabũrũri ma Afrika nĩ kũhũrana na wikinai wa itoi na ngũĩ iria ciumanaga na wĩtĩkio wa ndini itiganĩte. I want to challenge the security sector and the security sector players to champion a tech revolution in Africa. If we fail to manage these threats effectively, we jeopardize our collective existence. We must therefore confront these challenges with the urgency it deserves and determination. Hadini ya Kameme TV, retora kwa ni Bataru wa Mwagi.